Haleluya. Bwana asifiwe. Siku ingine njema Bwana ametupatia. Kwa majina ni Pastor Gladys Gitonga na wakaribisha wote katika Pacific Waves, mahali tunahubiri injili njema, turejera kiugo kia Mwathani na kwambararia wega wa Ngai na kwambararania ithuĩ enyewe o haria mundu ari hari uri haria ndi, ni tondu Ngai atuonaga wega na Ngai ndateagira andu mauthi. Muthenya wa umuthi ndina uhoro wa kuga ati Ngai ndateagira andu mauthi. Ngai ni ambararagia o mundu wothe angienda, uria wothe ungimwihoka na ungimwenda. Ngai ni athuraga na akambararia uyu na agacuca uyu. Ngai ndari undu atangika tondu ndateagira andu mauthi. Mwathani agocwo. Koguo muthenya wa umuthi ndi guku kwa Pacific Waves ngiheana wega wa Ngai, ngitangatha uria Ngai e mwega mwena wakwa na uria ndimuonete na uria nyonete agikira andu tondu ndateagira andu mauthi. Mwathani agocwo. Koguo we urathikiriria thiini wa Pacific Waves, share kuri arata, tunyitanire, twambararanie, tuhoe hamwe, twenjere kiugo twi hamwe, twariririe wega wa Ngai, tuonanie wega wa Ngai na Ngai witu ni eguturathima. Wona wera ucio ngiigua no cio ngiigua na uria ukunyita kiugo na kio kiugo kimurute haria ari, kiugo kimuhonie, kiugo kimwambararie, kiugo kitume one Ngai wega, wi murathime tondu ni uhunjitie, wi murathime tondu ndunakira na thiri iyo, wi murathime tondu ndunahitha uhoro ucio. Toguo uyu mwene Pacific Waves arikia kumenya uria angihota kwambararia Ngai, agacoka akamenya ni kuri andu angi angita mangihota kunyitana nake. Pastor Grace ukiuge kirie nakio, pastor ucio ungi ukiuge kirie nakio. We nawe uranyona thiini wa Pacific Waves, ndukae kumeria kiugo kiu thiini waku, itikira gutangathira ucio ungi, na nigetha o muthenya ahunjia aria mariukaga mundu wi haria ari aigua kiugo giki, Ngai ni ekumwambararia, Ngai ni ekumuhonia, Ngai ni ekumutua kiria endaga kumutua tondu ni Ngai na ni woroiga ndateagira andu mauthi. Ni erire Samueli ndaratira ciana cia Jesse tondu ni anene, tondu ni andu araihu, tondu ni andu atungu, ndateagira andu mauthi tondu ni Ngai. Mwathani agocwo. Koguo muthenya wa umuthi ndirathie guthoma kiugo githiini wa Acts 10, uhoro wa Kornelio uria twaranire na Ngai na uria Ngai amumiriire, ni tondu ni mundu wenyihagia, ni mundu watite Ngai na agatia Ngai na indo ciake ciothe. Koguo ni tuguthie hau tuthome kiugo na muthi kwaria na Gikuyu, mudekere mureke njarie na Gikuyu na guthoma na Gikuyu Biblia-ini na nigetha tuhote guthie haraihu kiugo-ini giki uria Ngai angindeithia. Amen. Rekei tuthome atumwo 10 kwambiriria hau imwe guthie na mbere nginya haria Ngai ekundeithia, no kiugo giakwa kiri 34. Okay, kei tuthome. No riri ku Kaisaria ni kwari mundu wetagwo Kornelio uria wari munene wa thigari 100 cia mbutu iria yoikaine ta mbutu ya Italia. Mundu ucio na andu othe a nyumba yake nimeamuriire Ngai na makamwitigira, nake neheanaga indo ciake na utana kuri andu aria mari abatari na nehoyaga Ngai kaingi. Kornelio akiamura muhari wa 4. Kornelio akimworora ayuritwo ni taruga muhari wa 3. Muthenya umwe ta thaa 9 cia miarahuri akiona kioneki, akiona muraika wa Ngai wega uria wokire hariwe na akimwira atiriri, Kornelio,
Korenio akimurora aiyuritwo ni guoya akiuria atiri niki mwathani, nake muraika akimucokeria atiri mahoya maku na indo iria uhete andu aria athini ni ikinyeire iguru kuri Ngai riri iruta ria kuririkana. Muhari wa 5 no riri tuma andu mathie Jopa magire mundu witagwo Simoni na nowe witagwo Petro, araikaraga kwa Simoni uria mutanduki wa njua, o uria nyumba yake irorete iri rutere-ini rwa iria. Riria muraika ucio wamwariirie athire, Kornelio agita ndungata ciake 2 na muthigari umwe weyamuriire Ngai na ari umwe wa andu aria mamutungatagira, akimera uria wothe kuhanite, agicoka akimutuma Jopa. Muthenya ucio ungi warumiriire ta thaa 6 cia muthenya, mari njira-ini makuhiriirie itura riu ri, Petro akihaica nyumba iguru nigetha ahoe Ngai, nake akiigua ahuta na akifatario ni kuria gia kuria, no riria irio ciarugagwo ri akigocerera, nake akiona iguru rihinguritwo na kindu gitariĩ ta gitama kinene gikiharurukio thi kinyititwo mithia 4, nakio kiari na nyamu cia mithemba yothe ya iria iri maguru mana, ona nyamu iria itambaga thi, ona nyoni cia riera-ini. Petro hindi iyo mugambo ukimwira atiri, Petro ukira thinja na urie. Petro agicokia atiri, aca Mwathani, ndiri ndaria kindu gitari kiamure kana kindu kiri thahu. Mugambo ukimwariria rita ria keri, ukimwira atiri, ndukanoige kindu ona kiriku kiria Ngai aheanite atheretie ati ti kiamure. Undu uyu wekikire maita matatu, na o rimwe gitama kiu gigicokia na iguru. Na riria Petro eyuragia gitumi gia kioneki kiu onete ri, andu aria matumitwo ni Kornelio makiona haria nyumba ya Simoni yari, na makirugama hau kihingo-ini magitana makiuria kana Simoni uria witagwo Petro aikaraga kuu. Na riri Petro esiragia uhoro wa kioneki, Roho akimwira atiri, Simoni, hari na andu 3 maragucaria. Ni undu ucio ukira uikuruke uthie nao na ndukagie na nganja, ni gukorwo ni nie ndimatumite. Petro agiikuruka akira andu acio atiri, ni nie mundu ucio muracaria, mukite niki? Muhari wa 22. Na andu acio magicokia atiri, tumite gwa Kornelio uria munene wa thigari 100 ni mundu muthingu na mwitigiri Ngai, na niatitwo ni Ayahudi othe. Muraika mutheru aramwirire atumane uthie gwake mucii nigetha aigue uria urenda kuga.
Hindi iyo Petero akira andu acio matonye nyumba matuike ageni ake. Muthenya uyu ungi warumiriire Petero agithie nao na ariu a ithe witu amwe kuma Jupa magithie nake. Niguo muthenya ucio ungi warumiriire magikinya Kaisarea. Kornelio agikorwo ametereire na etite andu a nyumba yake na arata ake. Na riri Petero atonya nyumba, Kornelio akimutungana agikiguithia maguru-ini make amwinyihiirie. No Petero akimwira atiriri, rugama, nie ndi o mundu onanie. O makiaragia ri Petero agitonya thiini na agikora gikundi kinene kia andu. Akimera atiri, inyue ni muyi wega ati Muyahudi ndetikiritio ni watho kugwatanira na mundu wa nduriri ona kumucokeria. No Ngai nianyonetie ati ndiagiriirwo ni kuga ati mundu ona uriku ti mwamure kana ati ari na thahu. Ni undu ucio riria ndiratumanirwo ndirokire ite gukararia jitikiria nguria kiria kiratumire undumanire. Nake Kornelio akimucokeria atiri, matuko mana mahituku ndari thiini wa nyumba yakwa ngihoya ithaa-ini ta riri ria thaa 9 cia miaraho. Mundu wari na nguo ciahenagia akirugama o rimwe mbere yakwa akinjira atiri, Kornelio, Ngai ni iguite mahoya maku na ni aririkanite iheo ciaku iria uheaga athini. Ni undu ucio tumana Jupa witirwo Simoni uria witagwo Petero, nake ni mugeni wa Simoni uria utandukaga njua uria uikaraga rutere-ini rwa iria. Ni undu ucio ri ni ndatumanire o hindi iyo na ni weka wega ni undu wa guka. Riu ithuothe turi haha mbere ya Ngai nigetha tuthikiririe uria wothe Mwathani agwathite utwire. Amen. Nake Petero akiambiriria kwaria akiuga atiri, riu ni ndamenya kuna uria ari ma ati Ngai ndari muthutukanio, no ati niatiagira andu kuma nduriri-ini ciothe aria mamwitigagira na mageka uria kwagiriire. Mwathani agocwo. Muthenya wa umuthi kiugo kiria ndinakio ndiraria uhoro wa ati Ngai ndatiagira andu mauthi, tondu Ngai ombire mundu na muhiano wake. Na no igua Petero mandiko-ini akira ati ni muramenya wega Ayahudi matietukanagia na andu aria angi. No mandiko ni maronania ati nginya kioneki-ini Ngai ni onetie Petero akamuonia ni amutumira nyamu cia mithemba yothe na akamwira ari nake akera Ngai ni ndingiria. Koguo kioneki kiari gia kuonia Petero ati onako ni Muyahudi Ngai ndathutukanagia. Koguo umuthi ndoka haha nigetha ngwire Ngai akiaria uhoro wa mundu aragia uhoro wa mundu muhiano wake. Mundu uria witikirite kuhonoka na akamenyana na Ngai na agatwarana na Ngai ni agairwo ni kumenya ndwagaire ni guthutukania. Ni wagairwo ni kwenda uria utari muhonoku na uria muhonoku. Ni wagairwo ni kumenya uyu mundu muhonoku ngundiru nake atia nake mundu utari muhonoku ngundiru nake atia. Ni kuri na maroho mangi ma ukabira na ni maingirite makahera ukabira-ini makaingira ndini-ini. Tukonaga ndini ino tari yo njega muno tari we ngithie matu-ini, kana ndini ino tari yo yaragiria Ngai muno, kana andu aya tari yo
ega muno ndoka umuthenya wa umuthi gukwira ati mundu wa Ngai hari uri we na Ngai we na mwathani na Ngai ndatiyagira andu mauthi muthenya wa umuthi ndiroka gwikira mundu hinya mundu uri uturite aikarite hari athi eragwo ati ndini yanyu ndithiaga matuini eragwo inywe mutiria honoku garama ya honokio no Jesu Kristo uwi Jesu Kristo we wika no we uwi kuruo ruri agerire nigetha Pastor Grace ahonoke nigetha Pastor Grace akorwo kuma nyumba-ini iria yao kuma kuri aciarirwo kuma kuri kabira iria yao kuma kuri ha nigetha Pastor Grace akahota kugia na kiugo angirugama mbere ya andu oige nie ni njui nituninite andu aingi na kihuthio nitunyararite andu tukiaria na tukithie makanitha-ini mugakoragwo kiuga kabira eno nie tani ndi Pastor Grace jute oira wa ngoro yakwa ningoretwo ndina thina muno wa ukabira mwathani ni andumite pio ngaigira na tugeka maundu manene no hagakinya handu makerwo ni andu aria mwathani agocwo ndoka umuthi kukwira atiriri not only that gaida roraga andu na mauthi igira nyumba ya Jesse akienda guitiriria Daudi maguta agitoma Samueli nake Samueli akiona imundu nene na agiciria ya niyo Ngai agithura no Ngai akimwira ni nditiyagira andu mauthi ni ndithureire muthamaki thiini wa nyumba ya Jesse uria nyonete ngoro yake mundu wa Ngai ndoka muthenya wa umuthi nigetha ngwikire hinya nigetha ngurugamie we witanitio na Ngai urikie kumenya warikie kumenya Ngai you are complete ni ciiko ciaku tu igugutiganiana igigutigithukania na Ngai we nawe huthagia riangi ndenda gukwira atiriri ni Ngai tu wabararagia mundu ni Ngai tu ungigutwara haria angienda ni Ngai tu ungikuhaka na ihaka ria gutuma riture tondu no uhakwo umuthi na rucio thutha wa thiku cigana ona ihaka riria riehere tondu ungithikiriria uhoro ucio ndathoma muthuri uyu ugwitwo Cornelio ndendete Ngai ati tondu ena thina asa Cornelio tugirana na muthenya wa umuthi ari munene wa thigari Cornelio ari mundu munene Cornelio ari mundu wari na indo ciake no ni mundu wetigirite Ngai kogwo mandiko maranjira atia mandiko maranjira atiriri Ngai ndatiyagira mundu mauthi Ngai ni atiyagira mundu uria wothe ungimwenda kana ni wa kabira iriku akorwo ni muthungu akorwo ni mundu muiru akorwo ni muluya akorwo ni mugikuyu mundu wothe ungienda Ngai Ngai ni amutiyaga mundu unginyihia mundu ungienda Ngai Cornelio example ari mundu munene no ni amenyete Ngai no ni etigirite Ngai no ni atiite Ngai na twagutia Ngai tu ni atiite Ngai na indo ciake mwathani agocwo kogwo muthenya wa umuthi ri haha thiini wa Pacific Waves kwenjera kiugo na nindiracokeria Ngai ngatho ni tondu wa kunyongerera thauti nigetha hote kwariria thi yothe ndimeri atiriri ni kabira ciothe ni cia Ngai andu othe ni a Ngai miumbire yothe ri gutire mundu wombire mundu ni Ngai wombire mundu na niwe urauga atiriri ndatiyagira andu mauthi kogwo ri wewe munene kiwango kirio nenehete we munini kiwango kirio nyihite Ngai ndatiyagira andu mauthi mwathani atiyaga mundu uria enda gutia anenehagia uria enda kunenehia abararagia uria enda kwambararia no hahena mandiko marauga atiriri Cornelio one munene ni atiite Ngai na indo ciake mundu wa Ngai ndoka hariwe umuthi nguri atiriri ni weri hari urugamite ri tondu ni ngwiraga o muthenya ndaingira injiri-ini ndungihenia Ngai na ndungihenia na ndungihenia ngoma githimi giaku ri ni utiite Ngai githimi giaku ri ni wendete Ngai miikarire yaku ri ni ratangatha kwenda Ngai mithiire yaku ri mathaa maku ri ni matiaga Ngai ni muthenya wa umuthi Ngai atwira atiriri kuhitukira Cornelio ari mundu munene ungiarorire nene wake na igwe na iganire angiarorire ni aratha thigari igana one ati mundu uraheo gwatha thigari igana ti mundu munini
mundu urahota kumanage thigari igana ikarute wira ti mundu munini, ni mundu munene, ni mundu wina watho, ni mundu umutiiku hari ari. No weri ona hetwo nene ucio ri nabathi yake na Ngai ni aheire Ngai na agitia Ngai na indo ciake na akihia thini na Ngai ri agituma muraika direct kuri Kornelio akimwira weheana gwaku kwa indo nikunginyeire na ninguririkanite. Mwathani agocwo. Na riu kwa muririkana ri akimwira thie kwi ndungata yako igwitwo Petro mutumanire na tarora Ngai agitia Kornelio. Nderire Kornelio oime athie kwa Petro, arire Kornelio ere Petro athie gwake. Mwathani agocwo. Ngai ndatiagira andu mauthi o hari uri kirio hetwo ni Ngai. Reke kigocithie Ngai. Ni wega kwinyihia, ni wega kwenda Ngai, ni wega gutia Ngai na kiria wina kio, ni wega kuririkana aria matari, ni wega kuririkana thini, ni wega kuririkana aria arwaru, ni wega gushare nao tondu Ngai ndatiagira andu mauthi. Na arauga atiri nionete ciiko cia Kornelio muthenya wa umuthi ri ni ciiko iriku ciaku ungirugamia mbere ya Ngai wire Ngai nie ni njikite ona utangirugamia ni ciiko iriku Ngai e matuine angirugamia. Auga ciiko ici ni cia Pastor Grace ni ciiko iriku ici Ngai angirugamia ta wirore ni wikaga wega ni utianaga ni wambaranagia aria angi kana wira waku no gushusha uria wathi kurugama ukagutha uria wathi guthie na mbere ukauga ndeguthie. Ngai ndatiagira andu mauthi unene umaga kwi Ngai. Ona mandiko no maratwira tuhia nene ona guku thi gitio no ni atiriri wiri wikiti atia ni de Pastor Grace ri jikiti atia ndina ciiko cingirugamio ni Ngai auge ndungata ino yakwa ni kitio. Mwathani agocwo. Umuthi ndoka kwambararia uria uikarite thi wewe hauthi urerigwo ngwire ma caria Ngai na kio. He Ngai mathaa maku, he Ngai maru maku, he Ngai hoya Ngai eta Ngai reke Ngai akumenye na ciiko ciaku. Muhe mathaa maku, muhe indo ciaku, wirutire na wone Ngai. Kornelio ni uria wi hau Bibilia-ini na yandikirwo nigetha tuthomage. Petro ri we ari Muyahudi na ni iguaga ndangirianira na Kornelio. No muthenya ucio ri ungithoma mandiko matwira atiriri Petro agitamuka akiuga ni ndamenya Ngai ndatiagira andu mauthi. Muthenya wa umuthi niguo ndoka gucokera ciugo icio ure Petro oigire. Nake Petro akiambiriria kwaria akiuga atiriri riu ni ndamenya kuna ndamenyete ona muthenya wa umuthi nduramenyete nako ni uramenyete ni wega no korwo nduramenyete no wega ni wamenya ati Ngai ndatiagira maundu mauthi. Petro akiuga nake akiambiriria kwaria akiuga atiri riu ni ndamenya kuna. Amenya fiu ndireciria kiugo kuna ni kuga fiu niguo akatiguo niguo fiu. Haleluya. Koguo kuna ni ndamenya kuna uria ari ma ati Ngai ndari muthutukanio. Haleluya. Ngigo muthutukanio ni Ngai ndamurana, Ngai ndathutukanagia, ni Ngai wa andu othe, ni Ngai wa kanitha ciothe cina magira na ritwa riake. Mundu wothe uthiaga mbere ya Ngai ririkana muno tukiaria oro wa kanitha tweherie thingo. Oririkane niwe kanitha wa Ngai. We niwe Jesu Kristo ikaraga thiine waku. We niwe wahonokirio ni Jesu. We niwe wathambirio. We niwe waderifirwo. Thiine waku nikuo Jesu ikaraga. Ngoro-ini yaku nikuo kumaga ithima iria njega. Kuu nikuo Mwathani aikaraga. Ngwendaga kuga atiriri ati Petro akimenya ati kuna Ngai ndari muthutukanio. Ngai ndari mundu atiagira. Angikorwo ni ronaga ta wi munene muno ugacemania na mundu uria wi haria thi ukona ucio ti kindu, nyita kiugo giki wega no kiigue fiu. Ngai ndari muthutukanio. Ngai ndatiagira andu mauthi. Ungikona mundu wa Ngai muhunjia kana ona mundu wa Ngai uragereria kugerera uria ngikinyira aretha Ngai na ni gukinyite maundu makamucuca tondu bara eno ya kiroho-ini ni nditu muno. Reke ngwire o muthenya wa umuthi ririkana no ririkane wega hau uri ni Ngai utumite ukinye. Ni kwari na mundu wetagwo Nebukadneza Bibilia-ini uria wa nenehire nginya akiona riu ni akira Ngai akianjiria kuigua ta angenyuira ikombe cia Ngai divei no nake Ngai akimwira miaka 7 uthio kare nyeki
o uyu ngai uyu koguo muthenya wa umuthi ndoka gukwira ndoro ino no wamenya ngai ndathutukanagia ngai ndateagira andu mauthi ririkana haria wambararitio reke ugoci wa ngai wonekane ririkana haria uri kiwango kiu ngai akuigite reke kiwango kiu giteithie ngai mithiire yaku mikira yaku ya maundu gutiranakani uraigua atia no kuma thiine wa ngoro yaku ri itua riri ri ngoro yaku ri ni ririku nikugocithia ngai nigucuca andu a ngai kana ni kwambararia andu a ngai ni ndirakena muno ni mundu uyu wa Pacific Swift Beni ngai akurathime ati urauga ni kiugo urenjera na kio kiugo giki turenjera ri na ni kio njugire ngwaria na ruga yakwa iria hatari kiugo gwetherera njugi atiriri ngai uyu ri akinjita Gladys akinjita Warigia akireka njerwo kuria niwe wathuriire aciari ngiciarwo muci ucio ndaciarirwo akimenyaga muthenya wa umuthi ningakorwo ngira andu a ngai ati ngai ndateagira andu mauthi ati ngai ambararagio rienda kwambararia koguo muthenya wa umuthi ndi haha ngwire na ndaria na ruga itu ndi mwiri u ngai uyu ndateagira andu mauthi ni ngai wa ciama ni ngai unenehagia ni ngai wambararagia kuma rukungu-ini akaiga hari otangiciria koguo ndirenda kuga atiriri ngithie buriki we hari uri o hau uri ona korwo ndurahota gwika undu hau uri ambiriria kwira ngai tondu ndutiagira andu mauthiri mwathani wendi waku muturira wakwa ri ngukugocithia na njira iriku akorwo ni uinaga inira ngai totakaina ringi akorwo ni uhunjagia ndukamake kwirwo ndumenyaga uria uroiga wetiwe ni mwathani ukuhete kabathi kau tondu kuri ungirwa rute kiugo na ndangihota ndimwiraga ringi na ringi ndingierirwo njuge undu njuge nginya riria mwathani etikirire koguo muthenya wa umuthi o hau hanini njui ndoka kuga atiriri ngai ndateagira andu mauthi tia ngai na indo ciaku tia ngai na kiria wina kio tia ngai na mathaa maku mathaa maria wona wi wira-ini wiku media ni nyingi he matu maku guthikiriria ngai ona ko ndurahota guthoma kiugo ni undu wa wira hari uri nengera matu maku kiugo uthikagiririe media oi wira-ini uhoyage wira-ini na ngai wa muoyo ni ari mwikaga wega reke ituthie breaki na ni tugucokereria uyu niguo mutambo uri uratambata kahurura thi yothe handu ya ruma kuma Seattle, Washington kinya Birmingham, Alabama, Arizona kinya Jordan, Saudi Arabia kinya Massachusetts, Kimede kinya Hadege Gatundu, Nairobi kinya Mombasa, Pacific Waves International Radio, Seattle, Washington, Neithwi #1. Ndukanyegenyure mutambo ucio. Reke tuikirie. Tunarejea baada ya muda usomruhusu hata kelbo kukalia mkiawe. From the raging waves to the shores of Pacific Ocean, then to Seattle, Washington. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Mathaa uramenyithio ni Pacific Waves Radio, Washington, USA. Minyugi na. Amen. Thank you, Pacific Waves. Ni wega kuroraga mitambo ni tondu ni urikoraga andu makienjera kiugo ndungata cia ngai na ugateithikira ho umuthi ni wamenya ati ngai ndateagira andu mauthi na ngai ni ateaga mundu wothe na ngai ni aragiria mundu ni ariirie Kornelio agituma muraika wake agithia akiaria na Kornelio agicoka akimwerekesha akimutuma kuri ndungata yake Petro na ndungata ya ngai ikinyita ugani andu Kornelio na makirara gwake na agicoka agithie muthenya uyu ungi agithie gwa Kornelio agikora Kornelio amwetereire Kornelio na nyumba yake muthenya wa umuthi niguo twathoma Biblia-ini ati ngai ni ndateagira andu mauthi na ngai ni aragiria andu ake riu uka haha tunyitanire atiriri ni undu wa ciiko ciaku njega iria ugwika ni undu wa mithiire iria uguthie ni undu wa uria ukwenda ngai ni undu uria ukwineana kwi ngai na indo ciaku na mathaa maku na kiria giothe wina kio ngai no akwaragiria
ndirauga Ngai ndaragia, Ngai ni atwaragiria ananjariria ni njui ni akwaragiria ono muthio no aragia Ngai tondu ni Ngai na ndateagira andu mauthi na ndatigaga mundu wake na thutha. Koguo muthi ri ndirenda gwikira connection yaku na Ngai ndukareke hagie na kindu kingi gatagati gaku na Ngai nginya aciari aku reke mehere, reke atuike niwe na Ngai nigetha uigue Ngai, nigetha utwarane na Ngai. No ciiko ciria ari gwikagira ri ni ire tumaga andu mone mutwaraniro ra muratwarana na Ngai. Andu ni mariendaga Ngai ni undu waku. Ona gutuika Petro ari ndungata ya Ngai ni arorete akona Kornelio tata matagereire kurianira hamwe nake. No Ngai ni aririe na Petro na akimwira ndakanatue kindu kiria theretie ati kiri na giko. Koguo muthenya wa umuthi andu a Ngai ndoka kuri inyue ithwe tuugire twenda Kristo na tutuika Kristo. Gutuika mu Kristo ni kufuata Kristo na ciiko cia Kristo. Wathie na mbere na maandiko macio ndirathoma ri ni kuona Petro akiuga we ni muira wa maundu maria mothe Jesu ekire kuma kibatithio kiria Jesu abatithirio ni Johana na akiitiririo Roho Mutheru akiuma iguru ta ndutura akirugama thiini wa Jesu na akiuga uyu niwe mwana wako uria nyenda muno. Na kuma au Petro ni araruta uira akoiga uria gwathire na we ni muira wore matwaranire na Jesu Kristo na ciiko iria ciothe Jesu Kristo ekire. Na weru umuthenya wa umuthi we mu Kristo we muhonoku nawe ni urenda gutwarana na ugithomaga maandiko ukionaga uria Jesu ekire mawega maria Jesu ekire ukona atiriri Kornelio ndakinyereirwo ni ndumiriri iyo no Mwathani ni amutumire tondu we niendete Ngai na ngoro yake agiuka kurutirwo wira thiine wa nyumba yake. Petro akirutwo gwake agitumwo gwa Kornelio nigetha athie amwire nie ndi muira wa ndeto ici cia Jesu Kristo uria Jesu Kristo ekire na ni amakia umuthi ni tondu ni njira ndateagira andu mauthi na ni andu manyumba eno inyuĩ ni moya Ayahudi matirianagira. Haleluya. No tondu wa Ngai ri Petro agisusa agiikoroka na agithie kwa Kornelio na makirianira na ke Kornelio ni erutire na nyumba yake yothe negatha mathikiririe kiria Ngai ameteire. Mwathani agocwo. Muthenya wa umuthi ri ndungata cia Ngai andu a Ngai ndi haha ta Pastor Grace ndenda kuga atiriri ni tutige kwiira. Mwathani uga ni akwendete ri Ngai ndari uhika Ngai akwendete piu na ndindaga ngiuga o muthenya ndungihenia Ngai na ndungihenia ngoma. Koguo maundu maria mothe wikaga ririkana kuri andu atatu we na Ngai na ngoma matagaga kumenya uria ureka kana urekira kuria nduma-ini biu kana urekira kuria utheri-ini biu. Riu koguo ri tia Ngai na mithiire yaku tia Ngai na mikire yaku tia andu aria matari waigua kwina mundu urenda guteithio na muteithie korwo ni ukota from kuma thiine wa ngoro yaku tondu akorwo nduri ona akorwo ndukuruta ari angi makiruta ri Ngai ni oya ati umekuwa pamoja na ule mtu na ungetaka kutoa no ndunaruta no ni uriruta no ni urimuona no ndukae kuga ucio no wahituka asa gikone hari ihutio wahutirio ni mundu riro tahotire kumwikira undu mwikire hari urihota gwikira tondu we na Ngai mwi kindu kimwe. Wewe indo cia Ngai wewe thito ya Ngai indo ciaku ni cia Ngai. Koguo muthenya wa umuthi ndoka kuoya uria wi haria the few ndukae gwiciria Ngai ni ariganeirwo niwe asa. Ngai akuririkana o muthenya na muthenya umwe ni arikwa tumanira muthenya umwe ni arioka gwaku ni arikwariria ni arituma ndungata cia Ngai na ni uri ambarario hari uri tondu ni Ngai. Ni ngenaga muno ni kuona aria Ngai thitwa bararitie uria ona mako matikohota gwika ni matwitaga magatwira haha hena mundu witu hana ni tumuteithie tukanyitanira tukamuoya. Koguo ndoka kuga atiriri Ngai uyu utwitite ri Ngai uyu tuthurite ri Ngai uyu ndutite haria haitu ri andu acio maraina rwimbo ruu ri ni akuma kuria gwitu gwitagwo Kangari na ndakena muno. Rekei ndimwire atiriri kuma kuria gwitu Kangari ri ni mairo cigana Mwathani andwarite mairo icio Mwathani andwarite ri itigatume ndigukundicirie ni ndihithite muno ati njike maundu moru kurwaga kuhana uguo thiine wakwa na kuri aria othe twi nao. Rekei twike maundu mega reke tukinyukie ikinya orita ngicokie mwaka kana muthenya umwe na thutha wa miaka iria ndi nayo reke ndikanacokie ikinya rimwe na thutha ria gwika uru reke njokie thie na mbere ikinya ria gwika wega na kurathima na gwika wega na kuhoyanira na kunyitanirira tondu cio niguo wira uria Ngai atwiteire. Koguo ri mawega maria Jesu ekire kuma riria abatithirio ni Johana
na nĩ manginyereirie wega ũyũ ũnginyeirio wohonokio. Ndikoretwo ndĩ haha nĩ tondũ wa gĩthomo, ndikoretwo ndĩ haha nĩ tondũ wa ũrĩa ndarĩ mwega, no ngoretwo ndĩ haha nĩ kũhĩtũkĩra nehema ya Ngai, nehema ya Jesu, ũhonokio wa Ngai nĩguo ũndwarĩte, na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũkũndwara thĩ yothe, na nĩ njĩtĩkĩtie biũ nama ati injiri ĩno nĩyo ĩtũmĩte ngorwo ndĩ harĩa ndĩ, na ndigũtiga kũmiuga nginya ndagĩka ya mũthia, na ndigũtiga kũhunjia, na ndigũtiga nĩ tondũ wa Mwathani. Koguo ndĩrenda kũmwĩra wĩyũmie biũ thĩinĩ wa kiugo, rũgama biũ thĩinĩ wa wega wa Ngai, hunjia Jesu. Waremwo nĩ kwanĩrĩra ta Pastor Grace rĩ, rwĩmbo ina onakorwo tiwe warũinĩte, waigua rwĩmbo rũngĩ kwambararia na rũngĩ ambararia ũcio ũngĩ rĩ, tagoca Ngai, tagoca Ngai, tareke goce Ngai, tareke mahinda maku mothe mahane ta ma Kornelio, ati Mwathani igũrũ amũrorire akiona mũndũ mũtĩĩte na indo ciake na nyũmba yake. Nawe tĩĩa Ngai harĩa ũngĩhota, ndũngĩhota harĩa ũtangĩhota, no harĩa ũngĩhota twarana na Ngai, ĩka kwenda kwa Ngai, tondũ nĩkĩo Ngai akũmbĩte. Koguo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kũngĩkorwo nĩ ũrethikagĩrĩria ũkaigua ta ũirĩtwo, magerio mekuo no megũka. Ndakwĩrire hĩndĩ wengĩ ndigakwĩra ndũkũgerio, magerio no megũka, no rĩrĩ matiũkaga magerio ũtangĩhota gũtoria, mokaga magerio kũiga rungu rwa magũrũ, na mũthenya wa rũciũ magatuĩka ũira. Nĩ tũraigua ndungata nyingĩ mũno, ona niĩ ingĩruta ũira waigua handũ nyumĩte na handũ Ngai anginyĩtie. No koguo rĩ ũmenye nĩ rũgano Mwathani agũthondekagĩra rwa utukufu wake. Mũthenya wa mũthĩ nĩ ũira wa rũciũ, na gũtirĩ mũndũ ũtahĩtũkagĩra handũ. Mwana nĩ mwega mũno, ithuĩ atumia tũgĩaga ciana, no mwana ũcio gĩkoima ndakinye ũkoragwo ũiguaga ta ũtagũthira, no mwana ũcio arĩkia gũka gĩkoragwo gĩgĩkeno kĩnene. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gathĩna karĩa ũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩko ũira wa rũciũ. Gatikagirie ũtungate Ngai, gatikagirie ũgoce Ngai, gatikagirie ũinĩre Ngai, ndũgakinye handũ ũrume Ngai ta ũrĩa hihi Ayubu eragwo nĩ mũtumia wake kotangĩruma Ngai ũkue. We ndũgakinye hau ta mũtumia ũcio, asa goca Ngai mathaa mothe, ũkĩmenyaga rĩera nĩ rĩake, maĩ nĩ make, na kĩrĩa gĩothe ũrona ciothe nĩ cia Ngai. Nĩguo maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa Thaburi 24 atĩ indo ciothe ciĩ thĩ nĩ cia Ngai, na indo iria ithiaga na itathia ciothe nĩ cia Ngai. Koguo we na kĩrĩa gĩothe wonaga wĩ wa Ngai, reke we na kĩrĩa wĩ nakĩo na kĩrĩa kĩ hakuhĩ nawe kĩgocithie Ngai. Mũndũ ta ũyũ wa Pacific Waves ahũthĩrĩte mbeca ciake agekĩra mĩtambo, agacoka ageta Pastor Grace, nake Pastor Grace ũke haha agoce Ngai. Koguo nĩ kuga atĩ we na indo iria ciothe wĩ nacio reke igoce Ngai, we na kĩrĩa wĩ nakĩo. Endu ingĩ meciragia no kũingĩra mũhuko rute mbeca, kũrĩ na ciĩko njega cia kũgoca Ngai, ona gũthiĩ kũrĩra na arĩa mararĩra, ona gũthiĩ kũhe arĩa mararĩra, ona kũhe andũ nguo. Angĩ mena nguo nyingĩ na angĩ matirĩ na nguo cia gwĩkĩra, tiga kũreka nguo cihũre hau, na kwĩna andũ heana ĩka ciĩko njega iria ciĩkagwo nĩ Tabitha, iria ciĩkĩtwo nĩ Kornelio. Kĩu nĩkĩo kiugo gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩo njũkire kuga mĩtambo-inĩ ĩno. Angĩkorwo ndirauga ndwĩkaga, no kĩrĩrĩria gwĩka wega. Ndirauga ndwĩkaga, kĩrĩrĩria gwĩka wega, tondũ noguo Ngai agũkĩrĩrĩria gũgwĩka wega, noguo Ngai agũkĩrĩrĩria gũkũrathima, tondũ nĩ Ngai na ndahana mũndũ. Wega wa Ngai ndũkaigananĩka na mũndũ. Ningĩ kwa wega nĩ mũndũ ũtarĩ na Ngai, ũtarĩ thĩinĩ wa Ngai waga kuonekana, no wega wĩ thĩinĩ wa Ngai nĩ mwega makĩria. Mwathani agocwo. Koguo ngĩthi kũrĩkĩrĩria, nĩ njũĩ tu no nginya tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro, na nĩ njũĩ kũrĩa mũndũ wĩna ibataro. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ harĩa thĩ biũ ũraigua ngoro yake ũtukũ wa mũthĩ ndaire ngĩthumbũka, ngĩigua mũndũ wĩ handũ kona-inĩ hinyĩrĩrĩki anyararĩtwo, ena indo ciothe na kĩndũ atarĩ, no kũigua anyararĩtwo harĩa arĩ akenyarara nginya agakinya akehũthia. Ndangĩmenya agĩkĩra nguo njega, ndangĩmenya akĩrĩa kĩndũ kĩega. Ndĩrenda ũkĩre hau we ũigĩtwo hau nĩ ngoma nĩgetha gũconore, ũkĩre ũmenye atĩ kwĩna Ngai wĩ matu-inĩ. Ũkĩre wĩra Mwathani nĩ ngũkĩra na nĩ ngũthiĩ. Ena indo ndagĩte irio, ndĩraria ũhoro wa mũndũ ndairengio no ũtukũ ũmũthĩ. Mũndũ wĩ handũ ũigĩtwo wĩna indo ciothe, no nĩ kũrĩ na kĩũndũ itoĩ nĩ kĩrĩkũ gĩtũmĩte ũnyararwo na ũkahũthio, nawe ũkanjĩrĩria kwĩyaga. Ndagũthaitha wakinya kwĩyaga nĩ wathira, nĩ wakua wĩ muoyo, ndũgetĩkĩre gũkinya hau. Ona ũngĩkorwo hihi harĩa ũrarĩ hihi nĩ hakũigĩte thĩ ũgaikũrũka, ririkana gũikũrũka ti gũthira. Gũikũrũka rĩ nĩ nditi ũrarutia. Koguo ũkĩra ũhoe
hinya wa mundu uria muinyerereku ni mahoya, hinya wa mundu uria wi iguru muno ni mahoya, hinya wa guthonga ni mahoya, hinya wa ti kuria hinya wa ngima asa ni hinya wa mahoya. Na ni kuremaga ringi ukaigua ndurahota kuhoya, ririkanaga kwira roho mutheru akunyitirire na akuhoera na akurugamie tondu magerio ni maingi. No we hau niwe ndirariria, we nguheagwo uhoro waku utuku, ureke tuhoe nawe, na Ngai wa muoyo ni egugwika wega, na Ngai ni egukurugamia, na Ngai ni egukuririkana. Na wakorwo ni uranjigua ngikwariria, ririkana muthenya uyu na wandike tondu Ngai ni egugwikira undu, na ureke tuhoe nawe, na Ngai no ukaruta wira. Muthenya umwe ni ukauga ni hari muthenya ndari thi na ndungata ya Ngai ikiaria, na Ngai ni ekire. Ni ugoci wothe ucokerere baba, Ngai wa muoyo ugoci wothe umucokerere. Mundu angiukira hari ari uria wi thibitari, uria wiha, Ngai akuruta hau, ugoci wothe ucokerere Ngai, tondu Ngai acokererwo ni ugoci ni ekuhota gutwambararia, ni ekuhota gutwikira maundu mega. Wega wa Ngai no ukuonekana. Koguo ndirathie kurikiriria na ningirikireria ni tuguthii uri boro mwene getha hoe, na kwenda kuhoya ni undu aria me mathibitari, ni kuri andu hetwo me thibitari, na ni kuri itoi, ni kwenda kuhoya ni mabataro maria mothe ukunengera Ngai. Tunyitanire ha mitambo-ini ya Pacific Waves, na Ngai witu ni Ngai, na ni ekaga, ni anjikire, ni andutite kuraihuma, na ni andu arite kuraihu, na ni njui ni ekundwara, na ni ndimui ta Ngai wikaga. Na Ngai utoragia agioka gugwikira, na Ngai utateagira andu mauthi, na Ngai utathutokanagia kabira. Koguo twahoya ri ndeguthutukania wi wako kana wi wako, Ngai witu ni egugwikira. Amen. Riu tutanahoya ni gucokeria ngatho aria tumanao mitambo-ini. Ngai wa muoyo amurathime ni kugia na kahinda ga kunyitanira na ithui na Pacific Waves, na twakihota kwenjera kiugo gia kumenya ati Ngai ndateagira andu mauthi. Hari uri umenye ni Ngai ugukinyitie, ona uri wi haria thi no wa Ngai, ona uri wi haria iguru fiu no wa Ngai. Na niguo mwathani atwira na atuhe example ya Cornelio ati ari mundu munene muno, ari munene wa thigari 100. Mahinda macio ni ukirore wone ari tau, no we ndagire gutia Ngai ni tondu woguo. Ndukage gutia Ngai my dear, hari uri ni undu wa kiria wina kio, kana ni tondu wa thina, kana ni tondu wa kugia. Ndukanage gutia Ngai, tia Ngai na wende Ngai, tiga ni Ngai ndungiriho. Na reke njokie ngatho kuri aria tuma nao. Twina Beatrice Wanjiru, Ngai akurathime. Esther Mbugua, Mungu akubariki, Ngai akurathime na gwike wega tondu ni Ngai, na Ngai wa muoyo amwike wega. Francis Njau, Lea, Ngai akurathime. Joseph Muthe, ayo theste munyui, Ngai amwike wega. Mundu wothe uma mutambo-ini ukuigua no uri urigua, Ngai wa muoyo amwike wega. Twi haha ni tondu wa Ngai, ndi haha tu ni tondu wa kiugo, ndi haha tu ni tondu wa kwenjera kiugo, ndi haha tu nigetha mundu wi haria thi toria ni ndanakorwo ngoragia Ngai. Wui mwathani ni ngoima haha ti tondu ndaciaritwo kundu kuru, ndaciaritwo kundu kwega, no ni kuri mathina maku. Nuguo ndoka gukwira atiri o hari uri reke Ngai wa muoyo atike. Reke tuhoe o hari uri ni unengerete Ngai mabataro maku, ni ndio hata ndungata ya Ngai, nigetha tunyitanire twi hamwe, ni tondu mwathani arauga haria eri kana atatu hamwe nao. Ni ndiretikia piu ati tuli hamwe na Ngai na tuli hamwe nawe. We urathikiriria, we urakuira imani ya mundu wanyu murwaru, we urakuira imani ya mundu wanyu we haria thi, ati muthenya wa muthe kiugo kiu kiuma gi ati Ngai ndateagira andu mauthi, Ngai ni ekwambararia ucio wi thi, Ngai ni ekuhonia ucio murwaru, Ngai ni egwika wega. Nikio ndirenda tuhoe, reke tuhoe na Ngai wa muoyo amurathime. Amuthingu thiini wa ritwa ria Jesu, ndanyiha muno mbere yaku mwathani ni undu wa kuhe kanya gaka Ngai na kuhuthira ta chombo ihinda-ini riri Ngai, na waria ciugo ciina hinya muno ati we ndutiagira andu mauthi, ti tondu wa mundu uria munini muno kana tondu wa mundu uria munene, no ni mundu o wothe wa kabira yothe ya mwena wothe o wothe ungigutia we ni umatiaga no kamambararia. Ni
twanyiha muno Ngai no tukiheraga gukorwo kuria twaneyambararia tukiheraga kuria hi tungiona ta tukinyite muno Mwathani tukiheraga nindu wa kuria twanehuthia muno tondu we watwire ndutiagira andu mauthi amuthingu ndaneana andu aku moko-ini maku wothe wi mutambo-ini urathikiriria wothe urigwa injiri ino thutha uyu Mwathani kiugo giki reke kirute wira thiini wa ritwa ria Jesu ndacirikisa roho waku mutheru Mwathani Ngai wike kwenda gwaku na andu aku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni kuri na arwaru me mathibitari Mwathani ndaneana arwaru aria mekinyata Mwathani moko-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo umahonie no meke wega arwaru aria mari guku ndi US Mwathani ndamaneana na kuri we Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo niwe wina uhonio wothe niwe wina kiria giothe turabatara Mwathani wike kuringana na wendi waku kuri andu aku Mwathani umarute mathina-ini ni tondu wa ugoci waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndakunengera mabataro ma mihiriga yothe tondu ari Mwathani ni kuri na maundu mangi Mwathani makuitwo ni andu aku ni kuri no cio kunjiraga muhinyiririku ena indo ciothe no ni akinyirirwo ni roho wa kinyururi Mwathani mwambararie no mwike wega murute nguo iyo no mwikire nguo ingi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ahote gukugoca ahote gukwambararia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani ndahoya wendo uria umanaga na kuri we uria utariroraga kabira uria utariroraga andu anene uria utariroraga andu anini uria urinyitithanagia wira waku naguo wira waku ugathie na mbere na uria wagiriire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani nyitithania wira waku makanitha mothe ni maku Mwathani mambagiririo nigetha ugocwo kiburi kiria giukaga no ria muru nigetha kuonekane kanitha uyu noyu Mwathani ni ndakemera thiini wa ritwa ria Jesu ndanyitithania wira waku muthamaki wa thamaki ndi mitambo ino no ya Pacific Wave ati wira waku Mwathani ni ukuruteka uria we wendete na ni ugwithurira na ni ugutumana toguo watumanire Kornelio ugituma ndungata yaku Petro na agithi kumurutira wira wa Jesu uria eyoneire na maitho maundu maria mekikire nake Kornelio agitikira na agituika waku Mwathani no kimurathima andu meroreire ukimwambararia andu meroreire Mwathani ono muthi no ureka uguo na cio ngumo no goci igucokerere ni twakuhoya Ngai ni twakwambararia thengio ni undu wa ndagika icio mathaa macio na sekondi icio ciothe thiini wa kibindi giki gia kwenjera kiugo Mwathani ni twakena ni tondu ni watutara uri ukwagite hinya ni amenya nduriganirwo uri ukuyambararitie ni amenya ati ti kuyambararia Mwathani ni megucoka wira-ini waku na ni meguikara ta uri ukwenda Mwathani na ni tukurugama ta uri ukwenda Mwathani turi ahuthumiri no ngoro citu twacinene na kuri we nigetha ihote kurugama na nigetha ihote kuruta thengio ni tondu wa roho waku mutheru thengio ni tondu wa wega waku thengio ni tondu wa wendo waku Ngai amukira ngumo no goci twanyiha muno mbere yaku twehererie kiria giothe kingigiria ukorwo hamwe na ithuĩ nigetha twarane na andu aku Mwathani nigetha waria tukaigua na nigetha watutuma tugathie na tugeka uria we urenda tiga uria turenda thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikio amen. Ngai amurathime Ngai atuhe ihinda ringi muthenya ucio ngita umuthi Wednesday ni tugakorwo hamwe na ni tukaririria kiria Ngai witu egutuhe na kana kiria gathana na Ngai amwike wega Ngai amurathime ni ndimwendete inyuothe ni undu wa Mwathani. God bless you, love you all, amen.